Itigarite thikũ 55 gĩthurano kĩnene gĩtabanio, atongoria a dini ya Gĩithĩramu na Kristiano kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩmathundũrĩte kambĩini ya gũthomithia mũingĩ wa kaunti ĩyo bata wa kũhĩmbĩria thayũ mbere na hĩndĩ ya gĩthurano. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, mũtongoria wa ũrũmwe wa Ithĩramu na Kristiano kaunti-inĩ ĩno Austin Kobito nĩaugĩte ũrũmwe wa dini ici cierĩ noguo ũngĩteithĩrĩria bũrũri kũhĩmbĩria thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene. Bila ya amani uchaguzi hauwezi kufanyika, na bila ya amani hakuna upendo uweza kujengeka baina ya Waislamu ama baina ya Ukristo. Tunanyenyekea kwa Wakristo wakaweza kuwa na amani njema baina ya Wakristo na Waislamu. Kila anapokutana na Muislamu amchukulie kama ndugu. Muislamu anapokutana na Mukristo amchukulie kama ndugu. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya no meranĩire gũtabania mĩcemanio ĩngĩ ya kũhunjia thayũ na ĩrĩa ĩgũkuruhania dini ciothe. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.